Giki ti gicego nĩ thoko ya Whispers Park muciĩ-inĩ wa Nyeri, kuria ahuri biashara makiria 500 marutagira wira na kwenderia aikari a tauni ya Nyeri gĩa kuria. No riu wira wao ni uthararitio ni mbura, na endia aya makaruta mateta mao makiuga ati mathina mao thoko-ini ĩno nĩ maingĩ. Na twina thina tondu nginya kuria turaita mbembe icio ni thi. Waita thi ona customer agokaga kuria mbembe ici tukwamba guthambia. Ona nginya ndeke Inooro na njikirite gumboot ici ndiraigua ciara irarakite uguo ni heho. Na mwana ri nake ri ni aririre mami ni ndiraurirwo ciocio ni ndiraurirwo, what to do? Endia aya mathamirio thoko-ini ĩno miaka 3 mithiru niguo thoko iria mari ithondekwo, no kiriko kiari ati megukorwo guku ihinda ikuhitu. Na thutha wa kugieka kunene, endia aya marendekithia makinya ma naihenya matacukio ni thirikari ya kaunti ya Nyeri gwetha kihonia mai matanakira mutu. Uguo no tuhoe thirikari ike kaundu na ihenya tondu guku ti kwega. No thirikari ya kaunti kugerera minister wa biashara thothaite na ugendi Diana Kendi ikauga ati nimeguthamia thoko ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na nuthu. Na endia acio riu marenda macokio guku kuma kuria mathamirio tondu guku gutiraura na ni gutheru niguo mahote kuruta wira wao na njira igwete. Handu-ini ha Inooro TV, Nyeri Open Market, njitagwo Martin Munene.